Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru,
ndaguthathaia uri gitaini giaku githeru, ndaguthathaia muthamaki uri tha, muthamakire waku ni mutheru. Ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko, nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hitha ũtungata ũyũ wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme
niĩ nĩ ndĩ wamũkĩrĩte ngoro-inĩ ona meciria-inĩ, na ngarekereria kĩrathimo gĩa ũtugi waku. Twara andũ aya kũndũ kũraihu, hingũra njĩra cia mĩthemba yothe, rũgama na mĩciĩ yao, rũgama na atumia ao na ciana ciao, rũgama na wĩra wa moko mao, maratungata na ngoro theru na meciria matheru, ũtarĩ na ũndũ metigĩirie. Nĩwe ũmahete ihinda rĩrĩ, reke marĩtaũkwo na marĩmenye. Iheo iria irĩ thĩinĩ wao, reke imahingũrĩre njĩra. Ndaria imahingũrĩre njĩra, ndaria mũhingũrĩrwo njĩra nĩ iheo iria mũkuĩte. Noguo mũkuĩte ithandũkũ rĩa ũira rĩa gũtĩithia Ngai wa igũrũ. Jesu witũ aromũririkana, Ngai wa muoyo aromũririkana, ũhotani wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu. Ngai ndũkanareke thinĩkanie kĩheo na kĩmwe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanareke nyingĩrwo nĩ roho wa ũiru, ndũkanareke ndĩcirie no niĩ Mwathani, nĩ tondũ wĩna andũ aingĩ arĩa wĩthurĩire. Ndarekereria hinya na ũgooci, ndarekereria ũtorania kuma kĩgongona-inĩ, ũmatoranĩrie mbara ciao ciothe. Angĩ moimĩte kũraihu, nĩ thengiũ nĩ kũmarehe na kũmamenyerera. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai aromũririkanĩra mawĩra manyu, Ngai aromũririkanĩra maũndũ mothe manyu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaneana kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa marutire na wamarehe nyũmba-inĩ yaku, magaĩrwo kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Mũndũ nĩ amũkĩrwo kĩrĩa erirĩirie, amũkĩrwo kĩrĩa wĩrirĩirie, o kĩrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa kwota ũguo hoete, ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge na hinya. Bwana asifiwe sana. Tukihũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ agĩrĩire mũno, na ũtugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ngai mũhurũke hanini. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũtoranĩrio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ ũndũ mũritũ na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atakoragwo aguũrĩtie na akonania. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 8, Ndari 8, oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakinya hau? Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake maroiga atĩrĩrĩ: nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Na ũgeragie mũno kwandĩka maũndũ na ũkandĩka ndĩti nĩgetha ũkaririkanaga maũndũ marĩa twarĩtie ona tũtegũtinda tũkĩmacokera, nĩgetha ũkamenya ũrathi ũkinyĩte ha, ũnabi ũkinyĩte ha, maũndũ maya marekĩka nĩkĩ, ũkamenya maũndũ macio marĩtio tene na monetwo tene, no ndũkahingithio ra. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na Harũni ũmwĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa ũgwakia matawa-rĩ, nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja ware mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩra matawa. Haleluya. Nĩ mũkuga thutha wakwa? Na nĩ mũkwanĩrĩra? Teka mũmera ũguo. Wĩra nĩ ihinda rĩa kwaria. No korwo nda wĩ mũhũtu wambe wĩhĩterere hani. Wambe wĩke atĩa? Tondũ nĩ ngwanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ,
iyo thauti ona ndingituma muhute uguo mutikaigue na thina mwina thina ona ria kwenda gutengeria ndigũtengeria tondu iyo ti thauti ya gutuma uhute. Bwana asifiwe sana. Tereke tucokere ringi. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na Harũni ũmwĩre ũũ. Harũni arĩ ũũ? Wabici yake yarĩ ĩrĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Arutaga ũhoro harĩ ũũ? Rekei tũtwarane. Arutaga ũhoro harĩ ũũ? Uguo ũthĩnjĩri nĩ ũkoragwo gaĩtwo na wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũheane. Na Harũni angĩairire Musa ndangĩathire kũraihu. Bwana asifiwe sana. Harũni angĩairire Musa ndathiaga kũraihu tondũ nĩ kagũrũkaga hanini gagacoka raini. Harũni o ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ atebeba gagacoka kĩ? Ndũkamakio nĩ itebeba rĩa Harũni tondũ Musa ndaratebeba. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ itebeba rĩa Harũni tondũ moko maya ma Harũni nomo mathiaga magaicũhia kĩ? Haiya. Mageka atĩa? Ate? Haya. Bwana asifiwe sana. No nao mokĩrĩire Musa. No nao mokĩrĩire Musa. Na marĩ brother na kĩ? Makĩona mongerere brother ũrĩa mũkũ tondũ nĩ aretĩĩa nĩ ũndũ wa ũrigithathi. No nginya wĩtĩe wĩ kĩrigitha. Na kĩrigithathi ũngĩgatuĩria mũgongo wa irigithathi nĩ ũkoragwo wĩ mumu tondũ wa gũkua twana tũu tũngĩ twĩkĩ. Haleluya. Ona no ũkoragwo na hara haha tondũ kuĩte kana kanyu harĩ ingĩ nĩ ũgũkunywo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na marigithathi manahũrwo mũno na aciari tene Ngai amũrathime tondũ he mĩario ĩmwe mwaragia ĩndigithagia. We Irũngũ, nĩ ndagũtigĩra ciana icio ngorĩo cihagĩrĩte, ngorĩo cirugĩte na hĩndĩ ĩyo iraĩ ciarĩ cia cuma. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ ngĩra mwana ngorĩo hagĩrĩte ciana gũkora nĩ ihĩ na ciaigĩrĩrwo metha kĩ? Mwathani arogocwo. Thiĩ ũgerie Gen Z. We ngorĩo rugĩte icio cia ũkora tũhĩire na Ngai atigwo arĩ o kĩ? Na woka wĩrwo, si niwe ulisema, mimi nilifanya venye uliniambia. Ngotea mam, kazi yako nimefa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ aria na Harũni ũmwĩre ũũ, ugai thutha wakwa, hĩndĩ ĩrĩa ũgwakia matawa rĩ, nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja ware mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwathwo athwo nĩ Musa. No warĩria Musa. No warĩria Musa. Nĩ Ngai ũrarĩria. Nakerwo thiĩ harĩ mũrũ wa nyũkwa Harũni ũmwĩre nĩ theretie moko make na nĩ ndĩmamũrĩte. Bwana asifiwe sana. No mũtare ũmwĩre rĩrĩa gwakia matawa ndakae gwakia matawa acoke amahithe. Ndakae gwakia matawa age kũiga matawa macio handũ ũtheri ũcio kwarĩra andũ othe. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakia matawa rĩ, nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja ware mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo kĩ? Ũguo ti wakia tawa ũige na haha thutha, nĩ ũige
handu andu othe megwika atia. Bwana asifiwe sana. Maandiko ma Ngai makoiga atiriri thiini wa raini ya gatatu, tuli thiini wa Theophilus TV na tuli thiini wa YouTube na tuli thiini wa kigongona-ini gitu kia Njatha-ini. Nake Haroni uguo nake Haroni agika o ta uguo, uga na hinya. Nake Haroni agika o ta uguo, agiakia matawa maguo niguo mekagire utheri hau mbere ya muti ucio maigagirirwo o ta uria Jehova athite Musa gwikwo. Tara mundu ucio muriganitio muri ugiagwo niki riu wira uria waheo ru. Bwana asifiwe sana. Na ni watho kuma kuringa watho uria waheo kana wira uria waheo wiki atia. Bwana asifiwe sana. Angikorwo nie wira wakwa ni wa guthikiriria Ngai uria ngutwarithia kigongona kia Ngai na mbere, tiga gutua niwe wariirio to ni ukuhitithia andu. Angikorwo ndugamite ithenya-ini ria Musa, reke ndige kwenda kurugama ithenya-ini ria Haroni. Ngai ti hindi arutia kugaya wira wake. Bwana asifiwe sana. Ngai ti hindi arutia kugaya wira wake. Na tondu muona mundu gwitwo Mariamu, etagwo Mariamu kana Miriamu, mwana wa nyina na Musa. Ngugane Mariamu mo Magidali. Ndui maritwa ni mahananaga na makanyitana. Etagwo Miriamu niguo twaiguanira. Etagwo Bwana asifiwe sana. Etagwo mwana wa nyina nao na ungi. Bwana asifiwe sana. Ona no Ngai tondu wa guciarirwo uthinjiri-ini, Miriamu akigairwo kiheo kia uini, na niahotaga gutunganithia atumia aingi na akamanyitithia thani iria ng'ambi na manyanga mega muno makagoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo nake no aconithitio kiheo, no akiaga kuiganira ni kiheo giki aconithitio. Haroni akiaga kuiganira ni Ngai kugerera matu-ini ma Musa nigetha mwathe, akiona ni wega ona nie njarie na nduikage ona nie ndiraririo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitio mwira wirute gukindiria hau ri, wirute gukindiria hau. Gutiri kiheo gitarabatara kiria kingi, gutiri utungata utarabatara uria ungi. Mwathani arogocwo. Tari wingeira timu ino ya kigoco kana nyine ona njiri ona twana turia tukaga haha na ndoigire tuoyagwo video wega, tondu ucio ni makaririkanagio. Gakoywo video wega biu kana kau, tondu riria geguthie gakinyanire gatuike pilot ni gakaririkanagio haria wikite atia, gatua kwambatira muno umite haha. Bwana asifiwe sana. Riria mekwambatira matuike maruya, matuika makuhakwo mahatiririe bururi, tukama uguo tiguo tukurutite kigongona-ini, coka na thutha. Uguo video ciao cigwo. Bwana asifiwe sana. Na ndukona tari kuraihu. Ona riria megutuika magavana ma bururi, matuika gucenjia mawatho nigetha maikare miaka 20, tukamera ni twarutitwo horo wa kwaga kwiyenda, coka ha. Na mundu wothe ni atiaga kihumo kiria kimurerete kiroho. Bwana asifiwe sana. Wathororete gucenjio na ndamwirite o gatene, tondu anene aria mekuo mekirire nda ciao tari Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni muigua tha muno. Haroni agika o ta uguo athirwo ni Musa, no mutha tiwe weirite, Moses tiwe weyathite, ni Ngai aiguaga
nĩ Ngai athikagĩrĩria na nĩ Ngai etagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie Harũni tiga ihenya. Ona Tera mwarĩ wa nyũkwa nake atige ihenya. Ndũmũgũtha gũthiĩ ũmwĩre ona mwarĩ wa nyũkwa ena ihenya. Kiria ikanua. Mũgambo he harĩ oro. Na wenda gwĩtĩkia ndwĩkinya makinya merĩ. Wenda gwĩtĩkia ndwĩkinya makinya matatũ. Ũtahũndũkĩte kĩhumo-inĩ kĩa mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ndwĩkinya makinya matatũ ũtahũndũkĩte kĩhumo-inĩ kĩa harĩa Ngai aragĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo Harũni athika ũrĩa ũrerwo nĩ mu. Rĩrĩa Harũni athondekire Ngai ya mĩhianano rĩ, niĩ nĩ ndĩmũthekagĩrĩra. Nĩ thomaga ũhoro ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno na ngakena mũno. Ngona na niĩ korwo no niĩ Harũni rĩ, na nĩguo Musa agĩire ngumo rĩ, nĩguo Musa atheremire rĩ, githĩ ndĩrona rĩu no ngona social media mũndũ aroima ona kĩũndũ nĩgetha agĩe kĩ. Harũni media ya hĩndĩ ĩyo akĩmenya ngũicũhia njaũ to gwitũ tũticũhagia kĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩka kĩũndũ kĩinainie mũndũ ũyũ wa Ngai no gũtũũra ũririkanagwo, na nĩ Harũni nĩ tũririkanaga ũrĩa mwekanirie Musa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũrathugunda mũũru no ũgũtũũra wĩra naguo, no ũndũ wothe ũrathugunda mwega no ũgũtũũra wĩra na. Bwana asifiwe sana. Mahĩtia mokire mũndũ gwĩtwo Miriamu kũnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Harũni. Bara yoka rĩ, haleluya. Maandĩko matwĩrĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai agĩũka kũrũithia anabii a Baali nginya ona arĩa moimaga kĩgongona kĩa ngai cia Baali thutha othe nĩ maheritha. Bwana asifiwe sana. Harũni amenya nĩ kweha athire keheri-inĩ tondũ nĩ wothĩnjĩri, akĩra Ngai ndirikana maya moko rĩ, nĩ megũicũhĩtie mĩhianano, nĩ ngũkĩrĩire Musa. Miriam areciria no rwĩmbo rwa kĩgo atigirwo ang'ethetie gegearĩte. Harũni atherire. Bwana asifiwe sana. No mangũ marekererio marĩ mamanyitie rĩ Harũni na Miriamu, no mũndũ gwĩtwo Harũni agĩkorwo nĩ amathengeire. Thengerai mangũ marĩa mũrathĩrĩrio tondũ mũrĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. Mathengerei biũ tondũ mũrĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. No tondũ kũrĩ andũ matoĩ gũthengera, tondũ matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, mangũ no mekũmanyi. Nĩ thĩna waku. Atĩ nĩ thĩna wao. Na kwanja tiga ũguo, Harũni etwo nĩ Musa athiaga anyihĩte, njĩra mwathi wakwa. Nake Miriamu etereire rwĩmbo kũ? Kũrĩa nja. Ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, ũthondeke mũtĩ mũthaka mũno, gwathĩka kũu, haleluya, wathĩki ũcio ũthĩnjĩri wa Harũni ũkĩgacĩrithio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ megũtigwo magegearĩ, no Harũni nĩ etirwo nĩ Musa na aheo kĩ? Wĩra. No nake Musa areka ũrĩa Ngai witũ aramwatha. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria Ngai. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, mĩtĩ ĩno ya gũcuria matawa wakoragwo wĩ wĩra mũritũ mũno, na rĩrĩa wanengerirwo mũndũ gwĩtwo Harũni, wĩra ũyũ ũkĩhũtha. Na rĩrĩa athirwo nĩ Musa, matawa mothe marorie na mbere, na ndũkae kũhitha ũndũ. Bwana asifiwe sana. Agĩathĩka. Agĩathĩka. Tero ũcio mũriganĩtie agĩathĩka. Na agĩathĩkĩra ndungata ya Ngai Musa, na agĩthikĩrĩria ndungata ya Ngai Musa, agĩka ta ũrĩa athĩtwo. Wĩrute gwathĩka tondũ nĩ ũgũthira. Wĩrute gwathĩka tondũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthondekere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa nĩ ũyũ. Nĩ tũratwarana.
Uguo nĩ harĩ na mũthondekere wa kĩ? Mũthondekere wa kĩ? Nĩ mũhandĩre wa kĩgongona. Wakĩrũkana na ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo, Ngai akandigithũkania nawe ona wĩ ũũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Mwathani arogocwo. Tondũ hatirĩ handũ hatarĩ kĩ? Ndoiga gũtirĩ harambĩ, gũtirĩ kĩ? Ndoiga andũ matige kũhatĩrĩrio, matige gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo mũicũhĩrie wa mũtĩ wa kũhandwo kĩ? Na ndiracenjia na ndiragũagũa. Ona ũngĩthũa na haha iguku ndingĩce. He karũgano twaheagwo nĩ cũcũ, na ti cũcũ wa Njũgũ, na arutaga tũrũgano ku atĩ mũndũ ũmwe rĩ, Bwana asifiwe sana, akĩgĩa na atumia 100 na akĩongerera wa gatatũ. Mũthuri ũmwe akiumagara agĩthiĩ akĩmwĩra atĩ na tondũ wona mũtumia ũcio waku mũkũrũ nĩ mũrogi, agĩcoka agĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ akĩmwĩra na tondũ wona mũtumia ũcio waku wa kerĩ nĩ arĩ iguku na ha, nĩ arĩ iguku na ha. Agĩcoka agĩthiĩ akĩra agĩthitanga wa gatatũ akiuga na tondũ wona mũtumia ũcio waku nĩ mũragani. Mũthuri rĩ, githĩ ndekĩrwo heho? Githĩ ndekĩrwo heho? Mwathani arogocwo. Rĩu makĩhurũkĩte makĩrĩ gĩtanda-inĩ rĩ, ekwa mũtumia ũrĩa mũnyinyi rĩ, nĩ arenda kũhutia iguku, aigue kana hena igu, nake akoiga nĩ hĩndĩ ndĩraro, nĩ hĩndĩ ndĩreka atĩa? Nĩ hĩndĩ ndĩrarogwo. Athiĩ kũrĩa kũngĩ kwa mũragani rĩ, ona heo gacai ndangĩka atĩa? Ndangĩnyua, tondũ arona ta gekĩrirwo. Mũndũ wa gũthũkia mũciĩ waku na gũthũkia kĩgongona kĩa Ngai akoragwo arĩ o hau gatagatĩ-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndeto nyingĩ mũno ikwario na ikũiguo, no itikanakũmakie na itikanagwĩkĩre kĩeha wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ wĩrĩtwo mũtumia waku nĩkĩ ekaga, mũthuri waku nĩkĩ ekaga, we nĩwe ũĩ wĩrĩtwo atĩa. Ũmenye wakorwo wĩrĩtwo iguku, ũgĩthiĩ kũhutia iguku, nake akoiga nĩ hĩndĩ areka atĩa? Nĩ thĩna waku. Tafakari yamba, tafakari yamba. Tareke tũigue watho ũrĩa waheanwo wa gũthondeka mũtĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ati wothe wari wa gũturwo o ta ũrĩa mũhianĩre waguo watariĩ, ũrĩa Jehova onetie ũũ, ũrĩa onetie ũguo noguo athondekithirie mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo kĩ? Ũcio noguo wathondekirwo mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo, ateti, thirikari tigai kũgarũra. Ũrĩa wĩra ũyũ wa Ngai wathanĩtwo rutwo, tigai gũcenjia. Ũkũmũgĩra nginya kwanyu rungu rũrĩrĩ. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio, no ũyũ Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Tondũ Ngai nĩ Nga. Ngai akĩaria na Harũni, Ngai akĩaria na Musa, Musa akĩaria na Harũni, na nĩ tondũ wa mahĩtia ma Harũni, moko make me marathime kũmarutithia wĩra mũũru. Moko make me marathime kũmaicũhithia mĩhianano. Haleluya. Harũni akĩnyiha na agĩathĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri kũnyiha, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ, no tondũ mwarĩire mbahaca mũrĩ inyuiki, ithuĩ mũtigatũrehere. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndwanyonire mĩcemanio-inĩ yanyu, na mũtikanyona nginya Jesũ akagĩra kanitha. Mũtikanyona cikaro-inĩ cianyu cia kwendio rigithathi ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩhandĩtwo, tigai kũingĩrĩra. Tigai kũingĩrĩra. Tondũ nĩ gĩathanĩtwo ũrĩa gĩbatiĩ gwĩka atĩa?
ndiramaka muno ni ahunjia makinegena online muranegena na muigite ni Ngai waritie ndamwiriire oha ngimwira mutikohorerwo ki ngimwira mutikohorerwo ki na ngimwira uthamaki uria roka ni wakwirihe no ngandakimuhithite riu mukinegena ni thina wanyu nie ni ngima ndiraria tondu rathi ndarekereirie. Bwana asifiwe sana. Na ndingimunegenithia tondu na inyuĩ kabasa mutia Ngai no riu thina waigire athĩnirie wekire atia gwĩkwĩragwo atia waigire athĩnirie warĩ ndiũ athiaga atia hau riu turacaba ithuothe warathĩte ũrĩa kũrĩ no tarathĩte. Bwana asifiwe sana. Ithuothe twĩ mũjadala-inĩ wa kũrĩa thĩna. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ na ndũgũikara ũrĩa atongoria marenda kana ũrĩa ateti marenda. Ũgũikara ũrĩa Ngai arenda tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũgũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa. Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra thiĩ harĩ Harũni no mwathe ũrĩa abatiĩ gwĩka nigetha mũtĩ wa tawa ũrĩa gũicũhia matawa maya gũthondeka mũgwanja amaige handũ hothe handũ haraihu mũno matawa macio matherere andũ. Nake Harũni agĩathĩka. Kwanja ririkana he handũ mwarĩ wa nyina akunyĩtwo nĩ tũmango akĩnyihia mũno. Mwathani arogocwo na maũndũ mothe makĩage maũndũ mothe magĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ndari 8 kamũra-inĩ ga 5 nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ oya Alawii ũmeherie thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ũmatherie. Ugai ameni. Rekei ndĩmwĩre ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Athĩnjĩri Ngai nĩ maita merĩ. Nĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mũhĩrĩga ũyũ wa Alawii nacio nĩo maturagia maru magĩthaithana nĩ tondũ wa mũthiro Ngai akaigua na akarũgamia. Nĩ kũrĩ Mũlawii ũngĩ ũtarĩ mũtherie ũcio nĩ mwana wakwa arehage tũkarĩa o kĩrĩa kĩone. Na mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ũrĩa ũthurĩtwo na akamũrwo nĩ Ngai ndarĩaga nyama cia barabara ndanyuaga maria njĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ akũranaga ũrĩa ũthĩnjĩri ũta nĩ akũranaga ũrĩa ũthĩnjĩri ũta na ndangĩtukania tondũ nĩ mũtherie na nĩ mwamũre tondũ nĩ mũtherie na nĩ mũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra ũka Musa woya Alawii aya ũthiĩ ũmarĩrie no tware keheri-inĩ ũmathambie no matherie matigithũkanie na andũ meherie kĩrĩndĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ oya Alawii ũmeherie thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ũmatherie. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga ũtugi ũrĩa tũtugĩtwo naguo nĩ Ngai nĩ gũthererio Ũlawii na ũthĩnjĩri. Na wĩ nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri ndũkũraga tondũ nĩ ũhumbagwo riri wa Ngai. Ndũnogaga tondũ nĩ ũhumbagwo riri wa Ngai. Na ndũkuaga ũtakinyĩtie matukũ. Ndũkuaga ũtakinyĩtie kĩ? Marĩa Ngai athanĩte no kongongererwo basi ici. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na kũhe gũkũrana. Musa nĩ agĩathirwo na akĩrwo njĩra ĩrĩa kũhũthĩra ya kũmatheria. Akĩrwo njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra ya kwamũrania andũ aya na marute moko-inĩ ma Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 7 koiga atĩrĩrĩ namo maũndũ marĩa ũkameka ũkĩmatherie nĩ maya maminjaminjĩrie maĩ
mai make maminjaminjĩrie mai ma gwĩka atĩa mai ma gũthahũrana monekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Ona mai maya ma gũthahũrana nĩ maringithanagio na tama wa wana ũrĩa wohirwo mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2. Ũgathahũrwo ũgatigithũkanio na kĩhumo gĩaku, ũgathahũrwo ũgatigithũkanio na ũthuri waku na ũtumia waku na wanake na ũirĩtu waku, na wathahũrwo watuĩka mũthĩnjĩri Ngai, ikara ta mũthĩnjĩri Ngai. Wathambio na mai maya watherio, ikara ta mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ikara ta kĩ? Nĩ mũmakire. Tuinuke. Na iki mũrandoroka nĩ kũrikĩra. Tagaithi ũcio high five mũriganĩtio nĩ warikĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩatha Musa njĩra ĩrĩa kũgerera ya gũtheria mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũrabi. Nĩ kũrĩ ũrabi wĩikaragia na ndwĩhokerwo ũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ ũthĩnjĩri Ngai wĩikaragia na ndwĩhokerwo ũrabi. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ngĩnyitithania mũthĩnjĩri Ngai mũrabi, igũrũ nĩ rĩkũiguaga. Na nĩo twĩtaga covenant preachers. Nĩ andũ arĩa Ngai ahũthagĩra na njĩra ya magegania na matirĩ guoya. Na ndũkona mũndũ mũtungu acio athĩnjĩri Ngai mahana ta exactly wenda kũmamenya ũndũ. Bwana asifiwe sana. O ũguo ha na matiohagwo nĩ watho. Matiohagwo nĩ kĩ? Matiohagwo nĩ kĩ? Na matiohanaga na watho. Wĩra wao nĩ gũtuĩria kĩrĩra maandĩko-inĩ. Naya matihakĩkaga na matigarũraga uge wa Ngai nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Kaba kwĩrirĩria mũthĩnjĩri Ngai mũrabi ũtangĩendia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwĩraga niĩ ndibatarĩte thakame yanyu nĩgetha kanitha ũrũgame. Ũyũ kanitha ũbatarĩte thakame ya mũrũ wa Ngai na nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona gũkua mũtigũkua nĩ mũgũikaranga. Haleluya. Ona ciana cianyu itigũkua nĩ mũgũikaranga. Tondũ niĩ ndirabatara thakame ya ihuno. Ndirabatara thakame ya ciana cianyu. Ndirabatara mũtharaba. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akĩaria ũhoro wa mũtharaba, no nĩ akĩhurũkire. Mĩtharaba nĩ tatu wa mwathani Jesu na wa iciarĩ amarĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo inyuĩ inai ng'ung'ua itu bata nĩ mume. Mĩtharaba nĩ tatu wa mwathani Jesu na wa iciarĩ amarĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba. Kinyiai hau. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga gũthahũrwo na kũminjaminjĩrio maĩ ma gũthahũrwo nĩ ũkue mũrigo, nĩ ũkue mũtharaba. Na wona wakua mũtharaba ũyũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo nĩ ũgũkinyia kĩrĩndĩ. Atumia a Jerusalemu makĩrĩra, anabii makiuga mbu. Bwana asifiwe sana. Arutwo a Jesu Kristo makĩhitha mũtharaba ũkuĩtwo tondũ matiakuhĩrĩirie mwathani tondũ nĩo mangĩakuire mũtharaba. Igũrũ rĩkĩmenya Petro nĩ orire, Jakubu nĩ orire, kwĩ hĩndĩ ya mũndũ gũtigane. Na atumia matihota gũkua mũtharaba no kũrĩra mareka atĩa? Jesu akĩmarora akiuga, atumia a Jerusalemu tigai kũndĩrĩra, ambai mwĩrĩrĩre inyuĩ ene hamwe na ciana cianyu. Alafu rĩ tiga nĩ kũrĩkia tangĩarĩkirie nĩ angoigire ona mũtharaba mũtingĩhota kũnguĩra. Petro nĩ athi, Jakubu nĩ athi. Bwana asifiwe sana. Mathayo nĩ akiri atĩa? Na nĩ nogirio nĩkĩ? Gũkiumĩra kĩmũndũ kĩoimĩte mũgũnda na gambut. Haleluya. Na gĩgĩũka na gĩkĩrũgama, akĩũrio nĩ thigari wĩtagwo atĩa?
Afande uria turugamaga njitagwo Simeon Mukurene munene na niĩ ndĩ mũrĩmi wa mũgũnda ona ndorĩtio macio ona ndikũmenyaga kũndũ kwĩna mũgo niĩ ona ndirĩ mũgomo-inĩ ũrĩkũ ndagũthaitha wabande niĩ ndirĩ ndamenyanagia ũrĩa kũreka atĩa akĩrwo kuua haha ũgũtũmĩrwo mũndũ ũgũgũteithia mũrigo waku gũtekũmenyekana kũrĩa kuma ona watiganĩrio nĩ arĩa mũrĩanagĩra nao nĩ arĩa mũnyuanagĩra nao ona arĩa mũtwaranaga nao magũtiganĩria Simeon Mukurene noe gũka nĩ tondũ waku na kuithie mũrigo waku tondũ Ngai nĩ nga ona Petro athiĩ Simeon Mukurene no arĩka atĩa ta njĩra marĩ kwa arutwo Mwathani moragĩra mba ona mũngĩũrĩra mbara inyuothe gwĩke mũndũ kĩ mũgũnda gĩkĩ kwanja kĩahota gũka na slippers na magũrũ matũkangu gĩtũmwo nĩ tondũ wakwa na igũrũ no rĩkũhingia ũrĩa Ngai arenda kũhingia na ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka no nginya eke atĩa tondũ wa gũthambio na gũtherio ndwĩtiganĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa gũthambio na gwĩka atĩa ndwĩtiganĩrio nĩ Ngai. Tareke ngwĩre rũgendo rwa Mwathani gũthiĩ Golgotha ũrũme wa Simeon wathirĩire gũtũ-inĩ kwa ngombo. Bwana asifiwe sana. Ũrũme wake wathirĩire ha? Haleluya. Alafu ningĩ nĩ aguoyohetio tondũ nĩ erĩtwo agakararia. Tigai gũkararia mũgambo wa Mwathani. Tigai gũkararia mĩgambo ya nabii tondũ ĩkuo. Simeon ngũkwĩtanaga mbarĩ nĩ ũrĩ ngana maigana nĩ kĩgongona gĩkĩ tũkĩrutĩte kũraihu niĩ ngũtige gĩthire wa nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Andũ mehĩtĩte kanitha gagĩũka gakĩndirĩjĩstwo nĩ thirikari morire othe nĩ Ngai kũnjiguĩrĩra na Mwathani arogocwo. Kanu andũ nĩ mahũthage no ciĩko itikoragwo ho. Petro akĩra Mwathani niĩ reke ngĩkwĩre Mwathani wakwa na hĩndĩ ĩyo ahetwo nginya promotion na ndaramĩona. Ahetwo nginya wĩra wa kũrũgamĩrĩra kanitha na agatuo ihiga rĩtangĩenyenyeka no rũgendo rwa mũtharaba ngwĩciria nĩho mũini wale barutire handũ harĩa aririkana akĩmenya niĩ handi gwĩka atĩa tondũ ndiũĩ marĩkia no megũcoka mambeũ akĩmenya nĩ ngũthenga no igũrũ rĩkĩmũtũmanĩra mũndũ wa kũmũkuithia mũtharaba. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtegũtũtiganĩria. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtegũgũtiganĩria. Gũtiramakania rũgendo rwaku rũhana atĩa ona rwaritũha Ngai no egũthagathaga Simeon Mukurene tondũ nĩ ũthambĩtio no gathe ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩa mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi nĩ tũgũtobora. No gũtoria biacara-inĩ ciaku ũtorie mũciĩ-inĩ waku no ũtorie mawĩra-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Na moko maku Ngai aromaririkana. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu. Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai aromwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩ atherie na mũrĩ amũre. Mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai na nĩ mũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana atĩ maminjaminjĩrie maĩ ma gũthahũrana. Wona wathahũrwo na wĩtĩkĩre gũthahũka igũrũ nĩ rĩgũkuma thutha na nĩ rĩgũtwarana hamwe nawe. Igũrũ nĩ rĩgũkũback na wĩra wa Ngai nĩ ũkũhũtha na nĩ ũkũrutĩka. Mwathani arogocwo. Na towe tu nĩ nginya rũciaro mũtiuge na hinya hau. Wathahũrwo nginya mwana waku nĩ mũthahũre. Nginya indo ciaku nĩ thahũre. Nyũmba yaku nĩ thahũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrekereirio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũngĩthira ona ũngĩgeria kũninwo. Ndũngĩthaha ona ũngĩgeria gũthahio. Haleluya.
aria mohetwo no mekuohorerwo uthinjiri-ini uyu, aria arwaru no mekuhonerio uthinjiri-ini uyu, aria mekorokoro-ini no mekuhingurirwo tondu ni mathahuritwo, tondu ni tuthahuritwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ni turatwarana andu a Ngai. Mathaa ni mathiru. Magithira ta hindi turakiambiriria tondu riri andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucoke umejithie, ucoke na metherie. Haleluya. Musa nĩerire andũ metherie makuĩrĩrie magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro. Mũtheru mũtheru ũcio magegania nĩ mũtheru kĩhoti mũtheru wa Jakubu agũthaitha ũtũtheragie. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtheria na ihinda rĩa gwĩthamba rĩu haha ti maĩ tũrahũthĩra. Ugai ameni. Haha ti maĩ tũrahũthĩra. Haha ti maĩ tũreka atĩa? Tũrahũthĩra thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa yaririo ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Gũkĩgĩa na mbĩtĩka nene mũno matu-inĩ, Saitani akĩharũrũkio thĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo kai kũrĩ na haro. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake. Mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara. Ndũkanamakio nĩkĩ? Githĩ ndũkuona na Jesu akakorire andũ kanitha na akĩoya kĩ? Ndũkoragĩre mbara mũno. Haleluya. Mĩetagĩrĩre no ũgetia hinya kuma matu-inĩ, tondũ nĩ ũhotanaga mbara na nĩ ũhotanagĩra andũ aku. Ngai ndigwĩtigĩra na ndikũma. Tigona mbara ũkainamĩra ta Petero, na nĩ hĩndĩ Mwathani arabatara gũteithio kĩ? Mũtharaba. Mwathani arogocwo. Nĩ cacaga mũndũ agakungĩrĩra. Kwĩ hĩndĩ ya cacaire Danieli mũthamaki Dario na marĩ ndũgũ mũno na Danieli akĩmwĩra ndũkamake tondũ nĩ watho na nĩ ũcainĩtwo no gekĩrwo rũũri rwa mũhũra wethiĩ ũingĩre irima-inĩ rĩa kĩ? No Jehova Ngai ũrĩa ũtungataga Danieli egũka kũ? Egũka kũ? Na Dario mũthamaki nĩwe warĩ wa mbere kũroka irima-inĩ. Danieli haleluya. Ngai ũcio tungataga nĩ akũririkanĩte. Ũguo Dario harĩ ũndũ oĩ. Ngai arotũhe mũthamaki ta Dario. Bwana asifiwe sana. Ngai ũririkane bũrũri ũyũ he mũthamaki ta Dario. Ũkũrũĩrĩra kiugo gĩaku ona ohwo nĩ watho. Akamenyaga ngoro-inĩ ndarĩ na ũndũ. Mwathani arogocwo. Araika Ngai kũrĩa matu-inĩ magĩcaya. Mona Damathia nĩ yaharũrũkio mũhuro wa riũa. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 meranire atĩrĩrĩ, arĩ nĩ marĩtoranagia nĩ tondũ wa thakame, nĩ marĩhotanagĩrwo nĩ tondũ wa thakame. Bwana asifiwe sana. Ũguo igũrũ rĩgĩtigathana ithuĩ tondũ thakame nĩ yarĩ ndekererie yũke nĩgetha tũkũre. Mwathani arogocwo. Magĩcoka makiuga gũtiarĩ ũira matu-inĩ tene. Arĩ ona nĩ marĩtoranagia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua. Ngai arwekĩra ũira mwerũ kanua-inĩ gaku nĩgetha ũgũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe nĩ wĩtĩkĩre gũtherio na gũthahũ. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thambia andũ aya mĩĩrĩ yao, na akĩrwo menje njuĩrĩ, na akĩrwo mathambie mathere na nguo ciao ithere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Tondũ ihinda rĩrĩ ti rĩa gũthambio na maĩ, twĩ era-inĩ ya gũthambio na thakame ya gatũrũme. Na thakame ĩno ya gatũrũme
ndamathia ya mirorera ni tigagira ni gucokaga na thutha. Ndagutheria na ndakwamura na thakame theru ya gaturume. Moritũ mothe marĩa ũragerera thĩinĩ wamo nĩ ndaguthambia na ndagutheria na thakame theru ya gaturume. Nĩ ũkũhĩtũkĩra mwaki-inĩ na mwaki ũcio ndũgũcina. Nĩ ũkũgerera njũĩ-inĩ na njũĩ ici itikũrindania tondũ wa gũtherio nĩ thakame ya gaturume. Nĩ ũkũgerera ndwari-inĩ nditũ no ndũgũkua na ndwĩthikwo tondũ wa gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame ya gaturume. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ruciaro rwaku nĩ rutherie na thakame ya gaturume. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tori ucio mũriganĩtie nĩ waigua we. Rĩu ti maĩ. Mwĩre rĩu ti maĩ. Nĩ thakame. Bwana asifiwe sana. Bũrũri witũ nĩ ndĩwendete mũno na Ngai atũrathimĩre bũrũri ũyũ mũno na ũririkane mũno. No ndũrĩ thĩna na kũbuta nginya nene kĩ. Gũkũ nĩ kũimpeachanago na Ngai agatigwo arĩ onga. No kĩ-impeachwo wambe ũmenye nĩ kĩũrĩte kĩe. Wako hena ndũrũme ciene ũrĩte wambe wĩke atĩa. Mwathani arogocwo. Kitagwo gĩthirĩ wa nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ruo wanaiguithia mũndũ ndũrakoma. Gũcaithia wanacaithia mũndũ ndũrakoma. No kwĩ Ngai ũyũ waheire Harũni ihinda rĩngĩ ũngĩmũhũgũkĩra no mwĩre nĩ ndoka baba. Nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgamĩra. Watonya nĩ gũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru. Ningĩ onacio irũrũngĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgamĩra. Mathĩna macio manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru. Ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Rũgama na igũrũ mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ.
itherũ ihinda-inĩ rĩagĩrĩru. Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩ-inĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ. Riũa nĩ itheru na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda-inĩ rĩagĩrĩru. Mwathani Jesũ ũtonye thĩ-inĩ, ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja wa tũnyamũ twanyonagia atĩ nĩmakaragio nĩwe. Twaiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, tũthambie tũthere na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, ĩno ĩrarũgamire ithenya-inĩ rĩa maĩ ma kũminjaminjĩrio. Ndamaminjaminjĩrie thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, thakame ĩrĩa yohoraga arĩa mohetwo, thakame ĩrĩa ĩtheragia na ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, tũthambie tũthere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, na twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Wĩ mũtheru biacara-inĩ citũ, wĩ mũtheru mawĩra-inĩ maitũ, wĩ mũtheru ũtungata-inĩ witũ, ona wĩ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, tukihurire Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27
Mutikaneyenje mitwe yanyu thikiririo-ini kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo, na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, na rikarahura ngoi mwena ona mwena ona mwena ona mwena uyu, na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini, ona ni ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o wa mwambiririo nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai.